gacokia ngatho muno ni tondu wa uria muthiete na mbere na kwaraniria na ithuĩ andu mathiete na mbere na gwitika register. BK Sam ngakuona urauga uronera wi kuu Nairobi. Kate Thairo ukauga tuko pamoja sana, na nie ngakiuga ni ngatho muno ni gutwaragiria na uria ngukwirite nyingirire koguo na kimanjika kia mbeca, na kimanjika giki uguo kia mbeca kiumite kuza biza na kuza biz makoragwo magikunyitirira nigetha uhote kuongerera stock kuri uguo kana korwo ugiki upgrade kanduthi gaku karia utumagira kuri uguo gukua andu. Na ngwiraga uyu ni muthako muhitukie ni BCLB na nduthakagwo ni andu matakinyitie miaka 12 18 na kiria wikaga mwiroreri witu uthiaga kuri uguo kwa paybill. Wathie kwa paybill ukauga lipa na M-Pesa, wekira paybill ukauga ati 825454 na ugacoka hari uguo ha account ugekira muthingi amount ugekira kuma ciringi kibao guthie uguo nginya ciringi 99. Ngucokera reo ringi muthako uyu uguo wa kuza biza uthiaga kuri uguo kwa M-Pesa paybill. Paybill ukauga 825454 na warekia kuga 825454 ugathie hari uguo ha account ukauga muthingi naho hari uguo ha amount ugekira kuma kibao guthie uguo nginya ciringi 99 na nuko uri muhotani uri umwe wa aria mehotanagira kimanjika giki na ni gia kuma ciringi 100 guthie uguo nginya ciringi 350 na ndagikwira no ucihuthire na kwandandura kabiacara gaku ona kana guki upgrade kindu kiria urenda ku upgrade. Gacokia ngatho muno andu kariganirwo ni guthaka maita maingi o uria kungihotekeka ni tondu machine ino ya kuza biz no ituike ya guguthura na nigetha utuike mwihotaniri wa mbeca icio. Ngagicokia ngatho muno tuthiite na mbere na TBT na ngikwiraga ati Muthingi TV tukoragwo kuri uguo online hamwe na YouTube na ungithie kuri uguo usearch Muthingi TV na uthie YouTube usearch na platform ciothe cia online uthiaga kuri uguo ga search Muthingi TV na ni ugutuguo ni tondu ni kuo turi ungigiko uratwirorera television-ini gaku ka mucii uthiaga kuu uguo gwa Signet na ni ugutuona kuri uguo. Na ngwiraga kuma kuri uguo mwena wa Nairobi guthie uguo gukinya Kiambu, Murang'a, Nyeri tugathie uguo Kirinyaga na tugacoka na kuri uguo mwena wa Laikipia na Nyandarua tugacoka tukaingira na kuri uguo mwena wa Tharakani na kuu uguo guothe ni mutwirораgira nginya kuri uguo Naikuru na tugagicokia ngatho muno ni tondu andu mathiete na mbere na gutwariria na gutucokeria ngatho ni tondu wa tabarira iria tumurehagira guku uguo njega. Ungikora twirorera we kuri uguo haso-ini araniria nanie unjira ni rwimbo ruriku ruu rwa TBT ungikorwo werireirie muno kuruthikiriria kana kuruona na ugicoke unjire mwarimu wa Sunday School ari una no ukimutag kuri uguo comment-ini nigetha tukorwo tukimutambura muthenya wa umuthi. Ngacokia ngatho muno ni tondu wa unyitaniri waku nawe. Nigukwirite ati tugithiaga na mbere uguo nigukuhe namba ya Muthingi TV na nigetha ungikorwo ukibatara kuonjorithia na ithui kana gukorwo hihi we muhunjia kana mutungatiri na kuhunjia guku uguo kwa Muthingi TV kana gukirehe message ciaku guku uguo kwa Muthingi no utwaririe kuri 0794 na 44254 0794442544 iyo niyo namba ito ya ndumiriri nguhi kuri uguo mwena wa message kana kuri uguo mwena wa WhatsApp
na ntuguthie na mbere na gukiaranagiria guku guo. Ithu tutigwagwite turi o haria guo TBT Thursday, na umuthe ngukwirite nitugukorwo tukiaririria uhoro wa maithe maitu ma witikio. Hihi ni thiri iriku iyo makorirwo nayo na igituika ya kumateithiriria thiini wa muturire wao. Na ngwiraga ndimetaga mindset kana meciria maria o mekirire thiini wao wa kiongo kiao kana mitwe yao, niki nigetha makorwo magiturikania morito maria macemanagia namo. Tukona thiini wa Abibirania ikiuga ati amwe magerire mwaki-ini, aria angi mageikio marima ma miruthi, na andu makigererio maundu mari maritu muno. Kuri mambirwo mainamanite na kuri matherukirio na nyungu. Gutire morito baba aitu awitikio kuria guo matagereire, no matiatuikire agukua ngoro, ni mathire na mbere na gwitikia Mwathani na magituika akugarura aingi na magituika agwitikia. Na nikio wonaga hari uguo 39 ikiuga ati ithuĩ tutire aria agucoka na thutha, no turi aria mathiaga kura mioyo. Ni tondu kiria twitiirwo ithuĩ ni gukura mioyo nigetha igatuika ya gutura tene na tene. Ngacokia ngatho muno, ngukwirite tugukorwo tugitiriha uhoro wa muiritu wetagwo Esther, na uyu akiambiriirie muiritu na agituika wa kugia na uhotani munene thiini wa muturire wake, ni tondu ni athikiire na akinyihia kuri mama wao wetagwo Muridekai, na akimutungatira na agika maundu maria eritwo eke na atagwika ihitia ona ririku. Na tugucoka hari uguo ni tondu hindi iria gwakigeire kwina kihitahitano kiu gia gwetha queen thiini wa bururi ucio wogeni uria Esther mari na mama wao, ni agithurirwo na agithie kuria uguo, na turatigeire haria erirwo ati ndakahuthire indo iria andu acio angi mahuthagira, no akionio indo iria akuhuthira. Na ngagicokia ngatho muno ni tondu maita maingi ti uhuthu muno kurumirira motaro kana kurumirira maundu maria twiragwo, no mayoguo ni magituikaga ati no marehe kugwa miturire-ini itu. Na gigithio uguo gugituika ati kihitahitano ni gigwikwo, na hindi iria yagikinyire kuria uguo ndiciragia to uko hihi kihitahitano giki giekagwo ria Miss Kenya athuragwo, Miss Kenya kana Miss World kana Miss 2023, oria cigekagwo ihitahitano icio. Na hindi iria akihetukaga haria uguo muthamaki ni amuthurire na akiuga Esther agituika wa guthurwo ni muthamaki, na kuma hau na hau ndikio hihi kana ni kwihitithio mehitithagio kana ke agituika ati we ni athurwo ni muthamaki wetagwo Ahasuerus, na agituika queen wa bururi ucio. Na arikia gutuika queen, morito matiathirire we, morito mathire na mbere na kwambambatira, kana mwaki wathire na mbere na kuhiuha wa muturire wake, ati ona akuithetie nyina na ithe onagereire maundu maria agereire, bado haica gikiro kia muthamaki mwaki ni wathire na mbere na kuhiuha. Na ni ndikioi kuria uguo urahacurira aria marokire haco-ini ciao, kuria guothe uri mwarimu, wakiri, mumemerekia, ni ari kwangi andu aria me kuria thoko, andu aria me transport-ini,